Cukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Mirera ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Naivasha manyitanĩire hamwe na ciana ciao kũrĩa matabanirie mũrũrũngano wa kũmenereria mwarimũ mũnene wa cukuru ũcio makiuga akoretwo akĩmetia mbeca mũgarũ wa watho. Nĩ cia kĩgeranio kĩrĩa mwana twanathomete kĩrathi kĩu rĩ kĩracetwo agerio kĩ na mbia ici wetia rebiti yacio rĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũhe rebiti. Aciari aya rĩu mehotorete kuga matikũrekereria ciana ciao gũthomera cukuru ũcio angĩkorwo mũtugo ũcio ndũkũninwo. Mwena wa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ya gĩthomo ndĩnathiĩ na mbere cukuru-inĩ wa Kĩanjirũ, aciari magĩteta igũrũ wa thĩna ũcio wa mbeca. Ũkĩbewa resort yaku KCP 500 turenda tuthengerwe njinji gũkũ na akora ti ũgu gĩthomo no kĩrũgamire no nginya tũbinge ona rĩu. No na kũrĩ ũguo mũnene wa gĩthomo kuma mwena ũcio nĩ erĩire aciari atĩ nĩ egũtangĩkĩra mateta mao. Na nĩ twatũmana kana nĩ tũgoka wa quality assurance status officer akaroka gũkũ rũcinĩ nĩgetha athibitishe maũndũ marĩkũ athibitishe maũndũ macio. Rĩu mĩhang'o ya gĩthomo cukuru-inĩ ici cierĩ kũronekana ta ĩgũthiĩ na mbere gũtharara nginyagia rĩrĩa mateta mao magatangĩkĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni wa Njihia.